akoraga haceke hamwe magitiganirie wendi wao nage magakua ngoro no witikie kana urege otiguo wagirirwo gukorwo ari muthia kuona ati kuhitukira mubango wa kanji ya igeranio guku bururi-ini murutwo ena uhoti wa guthomera subject iria agwite na agakinyaniria kioneki giake. Thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigiti wa Fortis mwena wa Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũcemanĩtie na arutwo arĩa mwĩhoko wa gũthomera kothi cia ũrigitani wakinyĩte mũthia kuona manyitĩte grade itangĩmetĩkĩria gũthomera ũrigitani nĩ ũndũ nĩ magwĩte mathomo ma biology na chemistry. Faith Waithira na Praise Nyakio ũmũthĩ marakinyũkia makinya merũ mena gĩkeno kĩa mwanya kuona rĩu nĩmetĩkĩrĩtio gũthomera kothi cia ũrigitani. Wakati mtihani ilitoka niliona juu nilikuwa high school, nilikuwa nataka kufanya nursing, niliona sitaweza kufanya. So kwanza nilikuwa nime lose hope. Sasa nikauliza nitafanya nini nyingine. Ndio sasa kupitia huyo rafiki ya mama ndio nikaambiwa kuna kitu inaitwa bridging. You can bridge, repeat the subject that you had failed. Na thutha wa kũgĩa na gĩikaro nao makauga mũbango wa bridge nĩguo mahũthĩrĩte kwa mũhiano Waithira mwaka-inĩ wa 2024 kĩgeranio-inĩ gĩake anyitire grade ya D plain gĩthomo-inĩ kĩa biology na D ithomo-inĩ rĩa chemistry no thutha wa mũbango ũyũ aiyũkĩtie grade ya B plain na B minus mathomo-inĩ maya merĩ. And when I came to Fortis, I studied and I improved from a D minor in chemistry to a B minor, from a D plain in biology to a B plain. Ũndũ ũrĩa wahanĩkĩire Praise Nyakio ũrĩa biology anyitire grade ya C minus mwaka-inĩ wa 2024 no thutha ũyũ ithomo-inĩ o rĩrĩ arĩ na grade ya B plus. Imekuwa poa. Hapa inahitaji tu ujitume and you focus. Makiuga gaka nĩ kanya gacenjetie mũbango wa mĩtũrĩre yao kuona nĩ magĩte mwĩhoko wa gũthomera kothi cia ũrigiti ĩndĩ ũmũthĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ kanjũ ya igeranio gwĩka ũũ. Nilikuwa nafikiria kurudia form 4 ndo ni improve hizo grades. But si kurudia, so ndo nikaambiwa kuna bridging course. Wakati results zilitoka nikaona siwezi fanya nursing. I wanted to do hospitality, but through the encouragement na kuambiwa kuna bridging ndio nikadecide sasa kufanya nursing. Mathabu hota maya nĩmo Josephat Mũthie ekire akiuga arĩ na itanya rĩa gũcokera no akĩoya kanya gaka na kũnyita grade ya B ĩrĩa rĩu ĩmũhotithĩtie gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Ndarĩ na option ĩngĩ no rĩu nĩndendete gwĩka nursing mũno, so ngĩopt handũ gwĩka course ĩngĩ ndaregire piũ gwĩka course ĩngĩ no ngĩopt gwĩka nursing ũguo ngiuga no njokere nginya high school rĩu. Na kũringana na ataaramu wa mathomo marauga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũteithagia na njĩra nene kuhonokia mahinda na ndũrĩ goro kuona mũrutwo no acokere thukuru na agwe makĩria kana agwe subject iria angĩkorwo ekĩte wega mwaka mũhĩtũku. Reke njuge kũrĩ arutwo aingĩ makoragwo mekĩte magwĩte hihi subject makoro mena ingĩ magwĩte, koguo no ndĩma-advise maethe kũndũ mangĩka bridging ta gũkũ Fortis nĩguo mahote kũ-meet their goals. Koguo bridging course ũratũteithagia arutwo mambeja bacokera kĩgerio kĩa biology, chemistry kana mathematics iria itikinyanĩrĩtie C ĩrĩa kwendeka nĩkenda bathithia nursing. Bathomaga higitara mwaka jumwe bakiritana wa that specific subjects kenda bomba kuthithia courses iria bakwenda cia medical, especially nursing kana clinical medicine. Rĩu arutwo magĩthingatwo kuoyaga ikinya ta rĩrĩ nĩguo kwaga kũragwo nĩ mwĩhoko mathomo-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tukihugukira ciĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrũwe nĩ ũmwe andũ aingĩ metĩkĩtie nĩ ũrĩ gĩko kĩingĩ na kũrĩa ngũrũwe ciikara no nginya gũkorwo gũkĩnunga. No mũrĩmi ũmwe wa ngũrũwe kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu akoretwo akĩrĩithia ngũrũwe na njĩra ya mwanya akĩhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu na gũthingata ũtheru ta ũrĩa njaũ wa kĩnuthia
aratariria thutha wa kumucerera. Itũra-inĩ rĩa Ngewa gĩcigo mbunge kĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na mũrĩmi ũmwe wa ngũrũwe ũrakũrĩkana ta David Kimani ũrĩa ũronekana kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ na njĩra ya mwanya. Kuma ũrĩa araciramata na ũrĩa ciugo ciake cikaire nĩ kĩonania kĩega kĩa ũrĩmi ũyũ. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ kweheria wa mbere gĩko na nĩkĩo twenjete mĩtaro na thĩ. Ngũrũwe ici irakoma tarĩ itanda no cina marima, gĩko kĩu kĩraikũrũka na thĩ gĩgatahwo na maĩ kũrĩa maraingĩra, na maĩ no marĩa iranyua igĩitaga, koguo gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ atĩ kĩhũraga maĩ kũu. No rĩrĩa valve ciria cinyitĩte kũu ciagucio, gĩko kĩu gĩothe kĩrathiĩ nginya harĩa cikĩigagwo kana irima-inĩ, gĩgacoka gĩkahũrwo gĩgathiĩ nginya kũrĩa kahũa-inĩ. Kimani akiuga ũrĩmi wa ngũrũwe gwake nĩ wonjoria mũgarũ na wĩtĩkio wa hau kabere, akoretwo akĩrĩithia ngũrũwe ciake agĩthingata ũtheru makĩria. Ũtheru nĩ ũronekana na tũkona nayo labor nĩ twanyihia kana wĩra. Tarĩu famu ĩno kahinda-inĩ gaka mũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ mũndũ ũmwe tu, no ithuĩ tũkaga rĩmwe tũgakĩmũteithia, na kwa ũndũ ũcio wĩna bata mũno. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ wega mũno ona twĩta Kristiano kũrera nyamũ nĩ wega gũcitekera kĩa na kũrera cika. Nĩ kumana na ũguo Kimani arauga nĩ hinya mũgeni kũmenya mũciĩ gwake kũrĩ na ngũrũwe, kuona gũtirĩ na mũnungo wothe umanaga ciugo-inĩ ici. Ĩgakundererio harĩa nĩgetha ĩgĩe na weight kana ĩgĩe na ũritũ, tondũ ngũrũwe ũthiaga gũthimerwo na kiro, ũritũ ũcio no mũhaka ũrorwo. Ĩngĩtuĩka ya gũcangacanga handũ hothe haramĩte, ngũrũwe ĩyo nĩ kwaga ũritũ. Koguo nĩkĩo ũrona gwakĩtwo ũguo nĩ gũcekehie nĩgetha ĩkĩnorio ĩgĩe na ũritũ. Ona ningĩ rĩrĩa ĩkuĩte ciana tarĩu ciagĩa na mahu ĩraheo handũ hakunderu nĩgetha ĩtige gũthĩnia ihu rĩu kana pregnancy ĩyo. Kimani akiuga kumana na kũgacĩrithia ũtheru nĩonete maciaro ma ũrĩithia wa ngũrũwe na ndangĩrira ona hanini. Na nĩ ũrona nĩ ĩrenyuĩra maĩ mayo, yekĩrĩrwo irio nĩ ĩrarĩra oro hau, ndĩrĩ na mathĩna maingĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ atĩ ngũrũwe wĩra wayo nĩ kũrĩa na kũnyua na gũkoma, na tarĩu ĩgũciara mũthenya ũmwe ĩnyuaga not less than 90 liters of water, ndĩngĩnyua thĩ wa 90 liters. Koguo maĩ namo mena bata mũno mũno, nĩkĩo nginya maĩ twĩnamo gũkũ as a borehole nĩgetha mahote gũciteithia. Ũtaaramu ũcio ũkĩmahotithia kũrĩithia ngũrũwe nyingĩ hatarĩ bata wa kwandĩka aruti wĩra aingĩ a gũciramata. Theru wĩra ũyũ wothe kuma stages ciothe cingĩkinya nĩ iciarĩtwo nĩ ireretwo. Ngũrũwe iria twĩnacio tũgĩciria ũhoro wa mothers 21 nĩ kuga no ĩkue ngũrũwe 500 ĩthiĩ nginya ngũrũwe ona 600 thĩinĩ wa kea gĩkĩ. Kimani akĩũria arĩmi othe a ngũrũwe gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria arĩa makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia tene cia ũrĩithia wa ngũrũwe kũhĩmbĩria ũtaaramu ũcio nĩguo kũhũthia na kũgacĩrithia ũrĩmi wa ngũrũwe. Ũhoro wa irio tũrorete wĩra wa gwĩthondekera irio citũ na nĩcio tũrathondeka gũkũ twĩna gĩthĩi. Gĩthĩi kĩu kĩrathĩa mbembe, kĩarĩkia gũthĩa nĩ tũramix, twĩna mixer ĩrĩa macini ĩrĩa ĩtagwo mixer, nĩgetha mũtu ũcio wathĩo ũgatukanio na concentrate na ũgatukanio na indo iria ciothe irendekana, nginya indo ta thamaki nginya kĩ nĩ ũndũ wa twana tũgĩe na hinya, ciothe tũrethondekera gũkũ. Na kwa ũndũ ũcio nĩ ĩrateithia mũno tondũ ndũrathiĩ kũgũra irio nyingĩ cia makũnia. Maugĩte nĩ mahingũrĩte mĩrango yao kũrĩ Akenya arĩa mangĩenda gũthoma na oho kũhũthĩra ũtaaramu ũcio nĩguo kũmanyita moko. No twende mũno mũndũ angĩũka twĩre ndĩ kũmũbundithia ũrĩa na ithuĩ tũrabundithio, tondũ na ithuĩ nĩ gũthomithio, na mũndũ mũgĩ ũngĩenda kũmenya makĩria nĩ rĩrĩa nawe ũrabundithia mũndũ ũngĩ hangĩ na hangĩ na hangĩ, nĩgetha nake agĩe na ũmenyo ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha tũtuĩke arĩmi aingĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.
Na riboti yo ya Njau wa Kinuthia niyo egũtũtirihĩra mohoro maitũ tuku wa umuthi. Ngagucokeria ngatho muno makiria we wakorwo hamwe na ithuĩ kumariria twambĩrĩrie nginyanagia na rĩu handũ-inĩ ha arĩa othe manyite itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Giai na ũtukũ mwega mũtaũri witũ na njĩra ya Shiko Auma Nyambura wa Wamuca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Umako niki wagu ni gukorwo kinyite guku thaa 4 ngendeaga ndangari rike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana korwo we naguo we niki wona nie ndeka ona batire ukorwo wikirite marinda we ungirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondũ arakara wikaga atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruake ndangũteithia nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no no wageria wĩ moru Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenia arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. kugeithia muno mwethoreri wakwa na sabiki toro haria hothe ungikorwo ri wi mwega we muhonoku mwathani agocwo we utari muhonoku rehe guoko tugotane ngota ya wathi ithiramu riothe ro haria hothe muri assalamu alaikum marasta brother na sister ja wangwan watoto wote maboni saseni watoto mkopoa na ni ndi mwega njitagwo mutaramu Jaiburu kuma kwa mukeu nutrition hapo clinic na nĩ mahinda mangĩ mega Ngai anjokia studio o tũrĩa ndakwĩrire wiki ĩyo ĩngĩ yathirire atĩ nĩ tũgũtũngana nawe mũthenya ta wa ũmũthĩ mahinda-inĩ o ta maya. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ anjokia nawe no akũmenyereire na nĩ twagĩtũngana nawe o rĩngĩ mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo mũtaramu Jaiburu kuma kwa Mũkeu kiriniki na niĩ wĩra wakwa nĩ kũrigitana na niĩ ndigitanaga ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai na ũrĩa niĩ njugaga gũkũ nĩguo ũguo woka wĩra-inĩ ũguo noguo tũthiaga na mbere na gwĩka. Mũkeu kiriniki tũkoragwo tũkĩrigita mathĩna maingĩ mũno marĩa matiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mbere nĩ tũrigitaga thĩna wa pressure harĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkoretwo akĩgio nĩ thĩna wa kũhaica gwa thakame na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena pressure nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno makoragwo makiumĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ũkonaga mũndũ rĩngĩ nĩ araimba magũrũ, ũkonaga pressure yaku ndĩrambata nĩ kũhũma, arĩa angĩ ũkonaga mũndũ arahihinya nyama ũguo ũkonaga igĩthiĩ na thĩinĩ, gũtũraga ũrĩagwo nĩ mũtwe, okorwo nĩ arũme ũkonaga hinya waku wa mũndũrũme wĩ mũndũrũme hinya waku nĩ wathirire kana nĩ wacokire na thĩ nĩ tondũ wa pressure.